Twanjĩrĩrie kwaria cia traffic. Rũhonge rwa borithi naruo muthenya kurari muthenya wa ira ni rurakorirwo rukieheria kindu twitaga andu a traffic barabara-ini, na undu ucio ni niguo turenda gukorwo tukiwaririria, no twambe tuthikiririe riboti yo kamũira tugicokete kwaririria. Nĩ mogarũrũku marĩa rũhonge rwa borithi rwĩkĩte rungu rwa Inspector General wa borithi Joseph Boynet. Mogarũrũku maya makĩeheria rũhonge rwa maobithaa a borithi a barabara na wĩra wao gũkorwo ũkĩrutwo nĩ mũborithi o wothe. Mogarũrũku maya magakorwo arĩ kĩonania atĩ rũhonge rwa borithi nĩ rwĩharĩirie kũhũrana na ungumania na kũgeria kũrehe ũigĩrĩrĩki harĩ mĩrutĩre ya wĩra ya borithi ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩramata barabara gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu ahũthĩri a barabara marĩkoragwo makĩoerwo ikinya nĩ mũborithi o wothe hĩndĩ ĩrĩa marauna watho wa barabara. Rĩu maobithaa arĩa marũgamĩrĩire ceceni cia borithi a gĩkĩro kĩa OCS nĩo marĩkoragwo magĩthikĩrĩria mateta ma barabara thengia ya gũkorwo makĩruta mawĩra mangĩ ma kũgacĩrithia ũgitĩri. Nĩ mogarũrũku marĩa mokĩte thutha wa mogarũrũku gwĩkwo ũtongoria-inĩ wa rũhonge rwa borithi. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi. Rũhonge rwa borithi cia barabara nĩ rũninĩtwo, nao andũ a NTSA nĩ makorirwo nao magĩka atĩ nao nĩ makeheririo barabara-inĩ. No nĩ kuga atĩ ũtungata ũyũ ũrĩrũmagĩrĩrwo rĩu nĩ abithaa o wothe a borithi. Ikinya rĩrĩ rĩroirwo arĩ njĩra ĩmwe ya gũkorwo gũkĩgacĩrithia ũigĩrĩrĩki kana kũhũrana na ungumania ũrĩa ũkoretwo kuo barabara-inĩ, o ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia ũigĩrĩrĩki. Ũndũ ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria kweheria department ya traffic thĩinĩ wa borithi, nĩ ũgũkorwo ũgĩteithĩrĩria andũ thigari gũkorwo ndĩronire AP makĩrũgamia ngari na gũkũ ũguo barabara-inĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũgũteithĩrĩria kweheria ungumania thĩinĩ wa barabara citũ taki? Aca. Nĩkĩ? Ĩyo nĩ loophole nene mũno mathondeka, tondũ ũrĩa AP abundithĩtio tiguo mũndũ ũyũ wa traffic athondithĩtie. Na hena ũndũ Zack augire, ĩno bũrũri ũyũ tũkoragwo twĩ reactionary, atĩ twetagĩra kĩũndũ gĩkĩke. Ta rĩu thaa ici nĩ ũkũririkana December nĩtwaigĩte ngari citigathiĩ ũtukũ nĩ ũndũ wa accident iria ciokĩte. Thaa ici nĩguo twagĩrĩirwo kwarĩrĩria maũndũ mau. Na hena ũndũ nyamũ ĩyo ona ndĩagĩrĩirwo nginya gũkorwo ĩkĩdiscuss thaa ici. In the 21st century twagĩrĩirwo gũkorwo na blueprint njega, tukauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ mũthigari ũyũ ndonire mũthuri ũngĩ mũtungu mũno wa mũth traffic police areka atĩa bara. Twagĩrĩirwo kwandĩka mũndũ ta Zack, mũndũ ũyũ tũramenya atĩrĩ, mũndũ ũyũ no anyũkie ngari na no arũga no anyita. Rĩu koguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, as per now, tondũ ĩyo nĩ loophole mahingũra, tondũ kwĩna advisor ma advisagia andũ aya ĩ, no nĩ marama advice ũru. Ndikinyĩte kĩwango kĩao kwa kũma advice ĩ, no nĩ ndĩrona handũ hena kahĩĩ kerĩtwo gacore mũto the king warĩ na ritho rĩũru. No ũrĩa kinya no ciacorire king ũcio ĩ, mũthamaki ũcio ĩ, amũcorire wega nginya mũthamaki ũcio akĩ-appreciate. Na ndeyonire kĩ, ona kĩrĩ karĩ karithwo acore ahingĩte agĩthima handũ na mũguĩ akĩoneka no anyita. Rĩu thaa ici ĩyo nĩ the worst thing we have done in this country. Now within 4 months nĩ tũgũka tũgĩa tũcokie traffic police. Nĩ ũndũ wa nyamũ ĩyo investment ĩrĩa yothe tũrekire ya investment ĩyo ya traffic police ĩgũthiĩ kũ? Andũ aya nĩ mathiaga training. Rĩu twambie kuoya andũ angĩ kũrĩa tũmere hũrana na ĩno. Na nĩguo ngũcoka kiugo president auge, if you don't have capacity, let us create capacity. Angĩkorwo traffic police maragĩte kũ-perform, nĩ gũkorwo tarĩ na nduthi ingĩ magũrĩirwo ta ini cia Amos Kimunya iria magũrĩire. Ta icio citangĩgĩteng'eria nginya ngari yakwa, nginya Probox matangĩgĩteng'eria. So we really need to rethink again. Na nĩkĩo njugire atĩ bwana Mbũrũ, we really we need to have a national dialogue in this country, in these counties. National dialogue nĩ gũtwĩra atĩrĩrĩ, are we going in the right direction? We are not going in the right direction. Traffic police ũyũ ĩ, agĩrĩirwo ta rĩu wĩta-inĩ kwĩna AP, maroka marũgamie ngari meke atĩa nayo? Angĩkorwo nĩ njohi makũrana kana nĩ nyamũ ici ingĩ makũrana. So that is not the right idea, not the right thing we are doing right now. Ũcio ti ũndũ mwega ona hanini. MCA. Niĩ hakwa mwene ingiuga ũndũ ũcio nani no nyende gũ-support meciria macio ma ũhoro ũcio wa mũndũ gwĩtwo Takĩ Njuge. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũrĩa mũru mũno ũrekĩkire, tondũ ũma nĩ atĩ thigari rĩu thaa ici nĩ kuga atĩ rĩu mũthigari wothe nĩ aigua atĩ nĩ aheo hinya nake wa gũthiĩ kũngania mbeca barabara. Tondũ reke ndĩmwĩre, kũringana na andũ ndanaikarania nao kana kũringana na ũrĩa ngoretwo njũĩ, nĩgetha ũingĩre mwena wa traffic wĩ mũborithi ũhote gũtuĩka no waingĩra mwena ũcio wa traffic, na especially gũtuĩka atĩ nĩ wanengerwo kĩndũ ta nduthi, aingĩ ao marutaga heheto ya mbeca, ũkaheana mbia kana ũgathaithanĩrĩrwo nĩgetha ũnengerwo nduthi ĩyo ũthiage nayo. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa rũhonge rũrũ rwatuĩka atĩ gwatuĩka atĩ rĩu borithi ciothe atĩ nĩ irĩnyitaga thĩ, nĩ irĩnyitaga nginya ngari kana nĩ irĩrora mahĩtia ma ngari, ũira wa ma nĩ atĩ nĩ twambĩrĩria rĩu ningĩ kuongerera corruption na njĩra nene mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ kana na kũrĩ rũhonge rwa borithi. Tondũ thigari ici ciothe rĩu cia APO toguo wageria kũgweta, thigari ciothe mũthigari wothe wa ngobia njirũ rĩu thaa ici arĩonaga ngari yothe agoka amĩkĩte atĩa, agoka amĩrũgamĩtie tondũ nĩ arenda kũmĩrorera mahĩtia. No kahinda gũkũ kangĩ mbere gũtirakoragwo kũhana ũguo. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ thirikari nĩ ĩkĩhũthĩrĩte mbeca nyingĩ mũno gũtigĩrĩra atĩ andũ aya nĩ matĩrĩinwo, thigari ici nĩ ciatĩrĩinwo atĩ nĩcio irĩkoragwo cirĩ cia traffic. Rĩu ningĩ rĩu thaa ici nĩ kuga rĩu ona acio angĩ rĩ nao still mekũbatarania o gũtũrĩinwo rĩngĩ. Ũguo nĩ tũkũruta wĩra mũru. Njuge atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio ti mwega na niĩ hakwa mwenyewe ndingĩ support, ti mwega ona hanini. Reke traffic marute wĩra wao. Kĩndũ kĩrĩa gĩkaga thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya no njuge ũũ, kũngĩkorwo mũtongoria kana mũnene ũrĩa fulani wanengerwo handũ fulani ena kĩoneki, nĩ gũthiaga gũcenjetie, nĩ gũcenjagia maũndũ-inĩ mothe. Ta rĩu ũngĩrora thaa ici ũguo rĩ, tũraragia ũhoro wa Matiang'i arĩ minister wa education, aratiga arũnga rũhonge rũu rwega rũrakorwo nĩ rwagĩra. Thaa ici rĩu nĩ thaa ici nĩwe wĩna internal security, nĩ athiĩte ageretie, ũngĩrora o mũthenya o mũthenya o mũthenya o mũthenya ũramuona ekũna ekũna ena gũkũ Mount Elgon ekũrĩa kũngĩ, nĩ araruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩu naruo rũhonge rwa traffic rũrabatiĩ gwetherwo mũndũ ũtegũkorwo atĩ akĩũngania hongo, no ti kũrũnina, tondũ kũrũnina nĩ kũhĩtia kũnene mũno. Zaki augire kiugo kĩega mũno auga atĩrĩrĩ, alcohol ĩkoretwo kuo barabara-inĩ na andũ makoretwo magĩthimwo ũkorwo kana nĩ nyuĩte njohi kana ũgeka atĩa. Ũgoka ũkaingĩra siasa cia mũthemba fulani, tondũ bũrũri ũyũ witũ ũkontrolagwo nĩ siasa, ũgakora kĩũndũ nĩ gĩacenjio. Kĩũndũ kĩu kĩrarĩ kĩega nĩ kĩngĩrateithirie, no nĩ gĩacenjio nĩ tondũ wa kĩndũ gũtuĩka atĩ he mũndũ ũrenda kũingĩria siasa ciake na njĩra ĩrĩa arenda kũingĩra nayo. Ũguo na thaa ici rũhonge rwa traffic kũrweheria in fact nĩ gũthũkia bũrũri ũyũ na njĩra nene, na nĩ tũkũingĩra mathĩna-inĩ manene gũkĩra marĩa tũrĩ. Zack, ingiuga atĩrĩrĩ, nĩ wega tũtherie tuge ti traffic police marathirire, nĩ department of traffic na nĩ njega. He rũhonge rũngĩ rũrathirire rwĩtagwo flying squad. Ti borithi cia flying squad irathirire, nĩ rũhonge rũrũ rũrathirire. Ngũrani ya maũndũ macio mothe nĩ kĩ? Ngũrani nĩ atĩrĩrĩ, rũhonge rũu rwathira-rĩ, andũ arĩa mararutaga wĩra ũcio rĩ matinathira, macokio kũndũ kũngĩ, maikio kũndũ kũngĩ, mũndũ arutage wĩra ũngĩ. Ũyũ no aikio hihi escort, ũyũ hihi no agĩikio kũngĩ kwa manning whatever, ũyũ no aikio patrol, mũndũ no aikio maũndũ maingĩ. Reke njuge atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndĩra support na ngiuga nguga atĩrĩrĩ, nĩ ndĩranyita mbaru kũninwo kwa rũhonge rwa traffic. Tondũ nĩkĩ? Na ngũcoka harĩa ngugaga atĩrĩrĩ, bara njega yendaga kũrũo kuma harĩa kĩhumo kĩrĩ, ti kũrenga mĩtĩ atĩ tondũ nĩ kwagĩa rũhuho. Mũtĩ nĩ ũrengwo na mĩri kana ũrogwo, nĩ kũrĩ ndawa cithecagwo mũri wa itimũ ũkarogwo mũtĩ ũkoma. Ira IG Boynet mũnene wa borithi nĩ kũroga ararogire mũri wa itimũ wa kĩndũ gĩetirwo traffic department, na no ũkũhoha na ũrahoha nĩkĩ? Wakorwo he menace, na ngiuga menace ndoiga gĩthagathago na kĩng'ũki gĩkoragwo bara ici citũ nĩ ngari iria cikoragwo ciyũnĩtwo nĩ borithi. Ta rĩu thaa ici ũngĩringwo nĩ mũndũ na thutha ũringwo ka kana mũgĩe na accident, harĩa waringĩrwo mũthigari ũrĩa ũgũka breakdown nĩ yake, nĩ ciao breakdown icio cikoragwo ci ciao, na ĩgũkũruta hau nginya harĩa na 7,000, na no nginya ũkuo onakorwo ngari yaku nĩ side mirror ĩkuire. Never mind side mirror ndĩngĩgiria ngari ĩthiĩ. Koguo kũringa traffic headquarter rĩ, nĩ corruption ĩraringirwo na njĩra nene mũno, tondũ matatũ iria rogue, matatũ iria itahingagia watho, matatũ iria itarĩ road wothe, matatũ iria itarĩ na maũndũ maingĩ cikoragwo ciũnĩtwo nĩ borithi, na borithi acio nĩ arĩa mena traffic. Koguo nĩ ũkaigua atĩrĩrĩ, kuma citagwo kaka ngari cia Kiambu iria ikuaga na gũkũ kaka traveler, ũkaigua he ngari itahutĩkaga, either nĩ yunire watho nĩ ĩgũthire mũndũ, no yo ndĩngĩhutio, ĩthiaga ũkaigua barabara-inĩ kana rĩkahũrwo ĩkeherio tondũ nĩ ya mũborithi ng'ania ũĩkaine, anga base commander, anga ng'ania fulani. Koguo kwamba kũmeheria bara rĩ, waiganania ngari ciothe tondũ ndakagĩa na hinya ũngĩ. Ũndũ wa kerĩ, kĩndũ gĩetirwo DTO kana mũndũ ũrĩa ũroraga traffic division headquarters petro, taru ũgĩthiĩ Kiambu police station rĩ, wĩna traffic issue OCS ndagĩkwarĩria na ndarĩ na hinya no ũmũikanie tondũ ũthiaga wonetio kanyũmba ka mũndũ wĩtirwo DTO, na no andũ acio makũrehaga magũtwarĩte. Even a small thing as atĩ license ũtunyirwo ũrĩgĩra kũu, DTO nĩ araimwirwo hinya na ndarĩ ho. Rĩu rĩ OCS no ũrĩnyitaga borithi ciothe, tondũ nĩwe kũrarĩ atĩ gĩcegũ kĩmwe kĩrarĩ na njamba na ndũrũme igĩrĩ, na nĩcio ndũrũme icio ĩraringirwo ĩmwe ira. Nĩguo tuge ũhoro wothe wa bara rĩ, mũndũ wetirwo takire nĩwe OCS, nĩguo arĩgũtũmaga kũrĩa ekwenda we, nawe arĩgũtũmaga kũrĩa ekwenda, kana kwagĩa ũndũ rĩ inyuothe mwĩ rungu rwake. Na nĩkĩo na nĩ wega, reke tuge hĩndĩ ĩyo nĩ twambũrĩ ma thirikari mũno, na nĩ narika tũrarĩ na ruo tũkoiga atĩrĩrĩ, President Uhuru Kenyatta rĩ twamũheire kura twendete, No kwĩ maũndũ maronekaga atarĩ na ndarĩ na in control. The president toigaga ndarĩ in control. Twamuthura rĩa kerĩ rĩ, arekire atĩa? Arathire ara harmonize national government. Aroiga mũndũ wetirwo county commissioner nĩwe ũrĩkorwo wĩ responsible ya security, education, national government cio cirĩ ũrĩripotaga kwĩ mũndũ wetirwo county commissioner. Either way, either way wĩ director of education in that county, director of health in that county, director of bra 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 bra. Handũ haku gate wewe ũrĩripotagĩra ng'ania inyuothe mũka haha kĩndũ gĩetirwo harmonization of roles and coordination of power. Nĩ a coordinate power. Rĩu nĩ acokerio hinya. Gathimbo kau karĩa twamũheire kura nako rĩu agĩkaringithio ũguo araringithia on our behalf. Rĩu rĩ gũcoka gũcokanĩrĩria maũndũ mothe ma traffic, maũndũ mothe ma crime, maũndũ mothe ma magaikio rungu rwa OCS. That's a brilliant move. Na no nginya tuge atĩrĩrĩ, OCS rĩu nĩwe ũriugaga atĩrĩrĩ, mũthigari ng'ania rĩ, ndũrabatara gũtrainwo gũthiĩ kuga atĩrĩrĩ regulate traffic, ndũrabatara training. No rĩu ũngĩkorwo ũmenyerete ũguo, o toguo auga, kibikibi ĩyo rĩ, ũngĩkana ĩ nĩ ũkũneo kibikibi ĩyo ĩ mũthigari ũneo ũthiĩ nayo, no nginya ũrĩhe DTO. Yes, you have to pay. Na haha ti ũndũ wa gwĩtigĩra kũneo kibikibi, tondũ nayo kibikibi ĩ mbia, tondũ ĩngĩteng'eria taki ĩmũgwe kaba. Wateng'erio nĩ kibikibi mbeca iria ũkũruta nĩ ũndũ wa gũteng'erio, no nginya ũrĩhe gũteng'erio na nĩ uge ũrĩhe gũteng'erio na ũrĩhe kũnyita. Koguo kibikibi mũndũ wa kibikibi ti ta ũrĩa ũrũgamaga, ũrĩa ũrũkwamagia ũguo rĩ, ndũngĩmũne mbeca nyingĩ no nga 50. No mũndũ wa kibikibi nĩ ngiri cigana? Koguo rĩ, indo icio ciothe wendia wa services cia traffic rĩ nĩ ũreheririo, twatigĩra OCS wĩra arutage wĩra ũcio wothe. Meki point yaku ya mũthia. Nĩ ngwendaga kwĩra mũndũ ũgwĩtwo Zaki atĩrĩrĩ, gũkorwo thigari nĩ iyũnĩte matatũ kana nĩ iyũnĩte kĩrĩa kĩngĩ rĩ, ti kuga atĩ rĩu corruption nĩ ĩgũthira atĩ tondũ nĩ meherio. Yani gũkorwo nĩ maũnĩte ti kuga atĩrĩrĩ atĩ rĩu atĩ meherio hau atĩ tondũ traffic nĩ iraũnĩte ngari fulani rĩ, ti kuga atĩ rĩu atĩ corruption nĩ ĩgũthira tondũ nĩ meherio kana nĩ meherio hau matũmwo kũndũ kũngĩ, tondũ thigari iria nocio cikoragwo station ĩmwe. Akorwo nĩ haha Central, thigari icio ciothe cirĩ haha Central cia traffic na itarĩ cia traffic. Tiguo ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ngari ĩno nĩ mamĩũĩ na yarĩ ya mũthigari ũrĩa ũrarĩ mũ traffic, thaa ici ararutirwo haha department ĩno aratwarwo ĩno ĩngĩ. Ũguo ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, hau hatirĩ kĩndũ twanina. Kĩndũ kĩrĩa tũrabatiĩ gũkorwo tũkĩmenyana, nĩ wega no wagweta ciugo njega atĩ ngari ya gũthwo ũmũthĩ breakdown ciothe iria irĩ gũkũ nĩ cia traffic police. Kũrĩa kũrĩa tũbatiĩ nĩ atĩrĩrĩ, na nĩkĩo njugire kiugo kĩga ndauga atĩrĩrĩ, mũtongoria kana mũndũ mũnene ũrĩa angĩrekire, mũnene mũtambo-inĩ ti ũrĩa angĩrekire, angĩranyitire mwena ũcio wa traffic ahe mũndũ ũngĩ hinya ahũrane na corruption ĩrĩkũ, no ti kũrweheria rũhonge rũu, tondũ ũira wa ma nĩ atĩrĩ, rĩu andũ othe nĩ makiriĩte kamweke ga kwambĩrĩria kũrĩa. Rĩu we ũratũra wĩriragĩria kũingĩra traffic, rĩu thaa ici ndũrĩ mũndũ wa gũkũgirĩrĩria, rĩu wĩna mweke rĩu thaa ici wa gwĩka atĩa, wa gũkorwo ũkĩrĩa. Koguo niĩ njĩra ĩyo niĩ ndingĩ support meciria ma Zack tondũ njĩra ĩyo ti njega. Point yaku ya mũthia ta taugaga atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ harĩa ũkĩte thĩna ĩ, tũkombaga Zack kũrĩha Karema, twanyita the same nĩguo tweka haha. Twana Zack nĩ ararĩa mũno ĩ, twana Zack atiga kũrĩa ika ĩ, wakarema othe ma othe marĩ no kũrĩa mararia. Is our turn to eat. Is our turn to eat. Hena kĩndũ twarehete bũrũri ũyũ hingo ya Kibaki yetagwo wealth declaration form, atĩ niĩ ndĩ ta MCA ndarĩ na ũtonga wakwa ũraiganĩte atĩa ĩtatuĩkĩte MCA, na ngiuma MCA ũgakorwo ũigana atĩa. Ũcio yarĩ some things are logical, me maratathi-inĩ no matirĩ applicability ya maũndũ mau. So niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, na ngũcokera kiugo kĩrĩa tugire, nĩ tũrenda kũgĩa na a talk ya maũndũ marĩa twagĩrĩirwo gwĩka bũrũri. Koguo niĩ na Zack ona ndigũkũhitha, ũguo ti wega tweka. Lastly, nĩ ũkũrĩtie ũhoro wa nĩ tũkwarĩria ũhoro wa youth. Ĩ nĩ wamenya Kenya ĩno ndĩrĩ na national youth policy, ndĩrĩ na policy in each county. No kũria nginya mũndũ wothe ũgũka haha Monday ũmũrie, by the way, what is the vision ya bũrũri ũyũ wegiĩ mbeũ njĩthĩ? Maũka nĩ tũkũmahe mĩbira, mũndũ wothe ti mũthaki, meciria mũyuthi wothe nĩ gũthaka mũbira kũhanyũka. Na nĩ ũkoraga nginya ũngĩkũria nginya county mũrenda gwĩka atĩa maũndũ megiĩ mbeũ njĩthĩ, tũramakĩra iharo, tũramagũrĩra mĩbira, tũramagũrĩra uniform ciakĩ kũu gatarĩ gũte. Nĩ tũrenda kũgĩa na policy atĩ policy ĩno ya youth yugĩte atĩa, mũyuthi ũyũ akiuma akweheo kwa NHF. Ndereire hena mheshimiwa wa Uganda mũrata wakwa mũno wa kĩndũ gĩtagwo West, sorry, Western side, aurehire policy atĩ we wĩ Zack kwĩna national Uganda National Development Bank, atĩ we wĩ mbeũ njĩthĩ ũrenda certificate yaku na kura ũkombe mbeca. We need that something. Ndarehe county, nderwo atĩ county tũtirĩ na power ya gwĩka maũndũ mau. Ndarehe bill ĩngĩ ĩtagwo atĩrĩrĩ, graduate schemes bill, atĩ we wĩ graduate, ithe president augire atĩrĩrĩ, nĩ tũkũrehe mũyuthi wothe ũkĩenda graduate akĩenda attachment nĩ arĩrĩhagwo, ngĩrĩkia nĩ arĩrĩhagwo. Ndarehe bill ĩyo county, Nderwo atĩ so much expensive to implement. It's not expensive to implement, it's the goodwill that we need as a young people of this nation. He kindu gitagwo Kenya Youth Employment and Opportunities Project, iyo nĩ ĩmwe, na he ĩrĩa ĩngĩ ya internship ĩtagwo atĩa? Ĩrĩa gũka. Paid internship. Na nyamũ ĩyo ngwĩciria ĩkanjĩrĩria July, angĩkorwo ndihĩtĩtie, ĩkanjĩrĩria July nĩguo batch ya mbere ya andũ acio maretwo internship marathiĩ gũkorwo magathiĩ internship, magathiĩ kũndũ matũmĩtwo nĩ thirikari na nĩ marĩrĩhagwo. Ũndũ ũcio ũkanjĩrĩria July. Ngwĩciria makinya nĩ manjĩrĩirie. Hena budget allocation? Kĩu nĩ kĩũria kĩega. No angĩkorwo president araugire ĩkanjĩrĩria July rĩ, the president's word is law. Tũrĩkĩrie, Zack. Nĩ wega mũno nĩ gũtũhe kanya gaka, na nĩ wega twĩre andũ kũu guothe tũrĩ matũra watho wa njohi Kiambu no hoyo na makaunti ma mangĩ magĩe na watho in their own way. To nginya mekĩre ũrĩa Kiambu ĩrekĩrire, no mũgĩe na watho in your own unique manner wa kũhũrana na njohi kũrĩa mũrĩ, kuma gwitũ kũndũ gwetirwo metumi. Na secondly, kĩndũ kĩu kĩretwo rehabilitations nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. Andũ arĩa marathiĩ rehabilitation to arĩa manyuaga njohi ici ndũrũ. Rehabilitation nĩ ĩrabatara nginya mũndũ ũnyuaga njohi organized, no nĩ atĩ njohi ĩyo nĩ ĩmũkĩrĩte, ĩ njohi ici cia bia kana wines, kũrĩa andũ manyuaga indo icio cikamakĩra, whiskies cigakorwo mũndũ ũcio nĩ ngombo, no ena thuti na nĩ mũtheru mũno, na ehaka maguta na akenjwo na akamacanjwo, nĩ mũndũ mũtheru mũno, na ngari nene ona ingĩ nĩ GK. Rehabilitation icio rĩ, nĩ tũgĩe kũgĩa na means. Rehabilitation ya mbere, ta ya mbere ĩkoragwo ĩ self rehabilitation, atĩ wakinya ũguo wagĩa na kĩndũ gĩtagwo eureka, eureka, the Archimedes principle, nĩ wokĩra waiga ndikanyua rĩngĩ na ũkainũka. No to ti ũndũ mũhũthũ rĩ, gũkagĩa na taya ya kerĩ ya family, nĩ ũrĩ hihi mũtumia na ciana, ĩtĩkĩra onao makũ rehabilitate. Okorwo wĩ mũthuri, okorwo tũkũhota acio nĩ ũrĩ brothers, nĩ ũrĩ andũ anyu, mamu wanyu na baba wanyu, metĩkĩrie makũ rehabilitate na wĩtĩkĩre tu, tondũ gwĩtĩkĩra thĩna nĩ kũhona nuthu. Ũcoke wauma hau ũngĩrema nĩ kũrĩ arata, ta rĩu niĩ nawe tũrĩ wakinĩ nĩguo no ũkorwo he kaũndũ ũngĩremwo nĩ gwĩkĩrwo nĩ andũ anyu kana ũngĩenda ũtangĩmera, njĩra nĩ ngũgũteithia tũ walk out. Hĩndĩ ĩrĩa ũranyua njohi ngagũtwaraga kũndũ ta road trips. Rĩrĩa ũraremwo nĩ kũnyua njohi rĩ, tũgĩka maũndũ mangĩ na nĩ maũndũ maingĩ. Ta rĩu he kĩndũ gĩtagwo road trips, na no njĩre arũme ũguo, rĩrĩa waigua biũ njohi ũnyuaga weekend rĩ, ndũrurumie ngari okorwo wĩna, okorwo ndũrĩ ndwethe mũrataguo mũrurumie, mũtithiĩ mũgacere na gũkũ Na manga na mũtithiĩ mũgacere na kũu ũguo. Ĩni hĩndĩ ĩyo rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ ũreka maũndũ mangĩ ũguo ugire, because idleness nĩ gũtũma ũnyue na nĩ gũkũraga. Koguo mũkorwo na mahinda mega and have an alcohol free society. Njĩre andũ akũrĩa gwakwa theta matinde wega. Rĩu rĩ, uga ũguo ũguo wauga itakũreketie guoko, uga ũguo. Inyuĩ erori othe a Kameme TV na andũ a theta na arĩa othe tũciaranĩirwo na bamĩrĩ yakwa, nĩ ndamwendera mũthenya mwega, mũrathimwo nĩ Ngai. Theta kwĩ handũ kena gathĩna ka bara na nĩ mbura kũingĩha kũndũ gwĩtagwo Ndururumo, nĩ tũrathondeka bara na Ngai amũrathime. Thank Twĩ you. hamwe mũno. Thank you. Niĩ ona ningĩkĩgwa Thank you. Ũtuĩke brief mũndũ. #Tutaeleweka. Ngamera atĩrĩrĩ, Ngathĩ, hurũka. Kwĩna watho ũngĩ tũrarehire Kiambu wa water Aya, bill. Wa water ndakwĩra bill. uge ũhoro, Ngũmera- aca. Aya, We, koguo Zack, water uga bill, ũhoro, nĩgetha tũrĩkie. Andũ agĩteithie Ngai wa muoya mũrathi matũrĩa mwendete amwĩkĩre mwega, no maririkanie there is a new sheriff in town. There you go. Ona niĩ ngũmwendithĩria wega mũrĩmi egũkumia na weekend theru, tũcemanie kiumia gĩkĩ kwa hinya wa Ngai na kĩrorũ ma nyambo. Zaki, bill yaku nĩ ndĩratwarire mbunge itũ na nĩ ĩracirĩrĩrwo. No Nĩ ũramenya nĩ ĩracirĩrĩrwo yahĩa rĩ, nĩ ũkuona ũgarũrũku. Na nĩ ngũkena mũno. Nĩ ngatho Na mũno. na Ngai atũrie Kameme. Ũmũthĩ ndiũĩ kana ndũroka, ndiũĩ kana nĩ ũroka gũkũ wa gatano, gũtirĩ kũndũ mũrathiĩ, twĩ haha ũrĩa DJ haha ambia tũringithĩrie rwĩmbo. No ũndũ ingĩenda kũmwĩra kamũira mũthiĩte o tũgĩthiaga na mbere na njĩra ĩyo na njĩra ĩyo ya kũhũrana na njohi, na nĩ ikinya rĩega mũno rĩrĩa muoete rĩa gũthiĩ na mbere tũgerie kũhũrana na idleness onayo nĩgetha ũndũ ũcio wanyu ũkorwo wĩ successful. Kana hena watho wa